Nĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũkũharĩrĩirio mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũkũhumbĩtwo rĩrĩ mwandĩki mũnene wa UDA Cleophas Malala ũkĩrũgama kwa ihinda thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra o nginya kũrũgamia mĩhang'o yothe. Kurerikana mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali na mũrũnawe wa Yala Hassan Omar makoretwo magĩakĩrĩria ũthũ wa kĩũteti igũrũ rĩgiĩ nũ warehire gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa kura cia President William Ruto ithurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa Hassan Omar erikanĩte akoretwo agĩtĩra na igũrũ wa ũguo agũkĩrĩra Mohamed Ali akiuga akoretwo akĩhũthia itemi rĩake rĩa kwambararia kĩama kĩa UDA Mombasa. Kumekuwa na changamoto zaidi, mmoja wa bunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema tutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election, awe ametoka pembe yoyote ya Kenya, anaitwa jina lolote, awe ni kabila yoyote, awe ni rangi yoyote, tutajenga Mombasa ya watu. Mwanani wake Mohamed Ali akoretwo agĩkuruhania Hassan Omar na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia ũthii wa nambere iria ciathukĩirwo gĩcigo gĩkĩ hingo ya kambĩini, mbeca iria Ali augĩte Omar nĩ etahĩire na rĩu aracihũthĩra kuha mũingĩ mũnyite mbaru meharĩrĩinĩ ma ũteti wa rũcio. Mimi ndio nilimpeleka kwa rais, tukamleta hapa, nikamsaidia, akasaidiwa na Soko, akasaidiwa na Alimbogo, akasaidiwa na wabunge 56, akapewa zaidi ya milioni 186. Alikula pesa zote, leo anarudi tena kutuambia chama ni yake. Tutamuonyesha hii chama ni ya nani, na UDA tutatoka 44% tufike mpaka 100%, liwalo na liwe. Harĩ iturwa 30 cia MCAs kaunti-inĩ ya Mombasa, UDA yegwatĩire iturwa 4 kũrĩ ya Mohamed Ali, nowe mũmbunge ũrĩa wathurirwo harĩ icigo 6 cia ũmbunge. Kama ana hila, maana anashindana, sijui anashindana nani. Kama ana hila ya kutibua mikutano kwa sababu ana agenda, hana lolote, mimi namwambia wewe focus na Arusha. Tulikupeleka huko kwa msitu, utulie huko, uangalie mambo ya East Africa. Chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia. So tunaenda kuleta kuhakikisha kwamba tunachunguza mambo haya, na vile vile pia tunaenda kuchunguza ni nani yule alibeba tear gas akarusha ndani ya hall ambayo ilikuwa na amani. Mimi nawaambia watu wa Mombasa, next time tukikuja tunakuja sote, hizo kadi zao ambao wamekwenda kutengeza fake. Sisi mama mboga wale wanadhani hatujaweza kukaa katika hiyo meza ya mviringo tupange mambo ya chama hapa Mombasa. Tuko na watu zoe. Thogothogo kĩama-inĩ kĩa UDA icigo-inĩ itiganĩte no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩra makĩria thutha wa ateti arĩa marũgamaga na ciama ingĩ gũcenjia mũrũgamo wao wa kĩũteti. Ataaramu wa kĩũteti makiuga kwaya nyũmba ya UDA yatũkane President atagĩingĩrĩra arĩ o mweri ũmwe kuma mũnini wa President Rigathi Gachagua acemania na atabania a mĩhang'o ya kĩama gwĩbanga nĩ ũndũ wa ũteti wa mwaka wa 2027. Gerifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndong'o.